O haria hothe uri ngakunyita ugeni thini wa tabarĩra no icio ya muthenya wa umuthi ya Inoro rucini na nĩ mwarikia kwaria maundu megie uhoro wa mawatho na mitaratara yegie maundu megie watho makĩria uhoro wa ũrĩmi. Mwina Patrick Ngũnjiri na mũndũ gwĩtwo wakiri Patrick Ngũnjiri na mũndũ gwĩtwo Kamau wa Kang'ethe nĩ yakinya hindi ya kũingĩra ndereti-inĩ icio ya kerĩ muthenya wa umuthi iria tũrarora uhoro wa mũgambo wa andũ ethĩ. Na ndĩrenda tuthiĩ mweko mwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a tucemanie na mũndũ gwĩtwo Betty Maina. Betty, kuhana tia rucini? Kwega muno. Nice to see you. Thank you. Karibu sana thĩinĩ wa Inoro rucini. Asante. By the way, wĩrĩga na gũkũ nĩ ta wĩrĩga gũkũ rĩ? 2019. 2019. Kuhena kĩndũ mĩaka ĩtatũ. Asha, mathabu maragũtuĩka. Nĩrĩ. Karibu sana na nĩ wega ũtwĩre nĩkĩ wĩkaga kwa ihinda rĩrĩ na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ na hanyu nĩ Murang'a exactly. Okay. Yes. Ĩtagwo Betua Maina. Maina nĩ baba. Hau nĩ wekaga nĩ gũtheria nĩ ũndũ andũ arĩa magĩkorwo makĩũria Maina no Gwitũ nĩ Kangarĩ. Yes. Mwena wa Kĩgumo, Murang'a County. The director at the Water Works Development Agency nĩ parastato thĩinĩ wa Ministry ya Maĩ, turutaga wĩra wa kũheana maĩ Kiambu County, Nairobi County, Murang'a County na matũra marĩa marigicĩirie, na no ndutaga wĩra wa NGO. The NGO ĩtagwo Greening Kenya Foundation, turutaga wĩra wa kũhanda mĩtĩ na environmental conservancy, na ndĩrĩ mũrĩmi maũndũ maingĩ na ndĩrĩ nĩrahanda. No nginya tumenye tondu rĩu menye mũndũ mwĩthĩ mũthĩ gũgũteng'eria tondu gũteng'eria tondũ ndengeragia andũ ethĩ nĩgetha tumenye makĩria na tumenye nĩkĩ nginya ũkinyĩte hau ũrĩ tondu ti kawaida ti andũ othe mahetwo kĩrĩa position tene ya director. Nĩkĩ ũhandaga? Handĩte tũmĩkorobia tũnini twa hass. No nĩmaga mahiũ. Nĩndĩ tũgũkũ tũigana ũna na tukũrũ tuigana ũna. Thank you. Asante sana. Mũthĩ rĩrĩa twarĩrĩria ũhoro wa andũ ethĩ nĩngoretwo ngĩrehe andũ ethĩ matiganĩte kuma kũndũ gũtiganĩte kuma ikĩro itiganĩte mĩena itiganĩte ya bũrũri no gũthiĩ na mbere na kũmarehe na makĩria nginya airĩtu na atumia nĩgetha magĩe na kanya ga kwĩyaria tũmamenye tũrore tũiye kĩrĩa tũngĩhota kũiya kuma kũrĩ inyuĩ nĩgetha no inspire mũirĩtu kana mwanake wĩna kũrĩa gĩcagi wĩriragĩria nake gũtuĩka nĩ aramenyeka bũrũri-inĩ mũgima na akaheo wĩra nginya akarutĩra thirikari na gũtungatĩra mũingĩ. Ndwekorire director. No nyende kũmenya ũtanekora director harĩ maũndũ wagĩkaga hihi wĩkaire tukanini warĩkia wathomeire kũ nĩgetha ũcoke rĩu wĩkore hau ũrĩ? Ndathomeire Mount Kenya University kũrĩa Thika na twarĩkia gũthoma nĩ twarĩ na thĩna wa gũcoka gĩcagi mũno na njokerie ngatho mami witũ tondũ mami witũ akanegene kwa mũndũ nĩ etigagĩra gũcoka gĩcagi nĩ ũndũ wa kanegene kau ndũkwenda kũgũthũkagĩra umire kũ nĩ watukĩrĩrwo koguo ndarĩkia thukuru ndanjĩrĩirie gwĩka kũhacũ gwa kawaida na ndukwenda gũcoka Kangarĩ? Ndikwenda gũcoka Kangarĩ. Okay. Na ndanaburũka maũndũ maingĩ na ndanendia indo nyingĩ ndanatuĩka hũka ya kawaida. Hũka? Ndathiaga salon cia arata akwa kwendia nguo cia atumia cia thĩinĩ, bras, boxers, vest, ngathi harĩa arata akwa arĩa maigĩte nduka cia ũbundi wa nguo nĩgetha andũ arĩa maragĩra thuti cia hwaĩ-inĩ moke makĩngũragĩra vest. Koguo mũndũ atuona tumĩte hanene mũno no ndageragia kuhuthira social media for the right purpose. Nĩndathiaga woro-inĩ cia atongoria ngarĩria atongoria na ndanjĩrĩirie my career ndĩkaire tukanini mũno tondũ nĩndaragia na andũ ta Peter Kenneth kamatwarĩra maũndũ mene kana maũndũ ingĩenda manyitirwo ma community. Kuma hau ndekeretu kwa mĩaka 23 nĩndaheirwo wĩra nĩ mũtumia hetĩgĩtio mũno mwitũ wa kaunti ya Murang'a wĩtagwo Sabina Chege na ndĩmũcokerie ngatho na atongoria arĩa angĩ othe a Murang'a ngatho tondũ nĩ njũĩ atongoria a Murang'a maheo opportunities aingĩ ao pia ao nĩ Ayuthi na hau nĩho akũheaga opportunity na platform ya kũmenyana na andũ na gũthiĩ ũkĩonagwo na ũrĩa ũngĩhota gwĩka. Gĩtĩ gĩakwa kĩa director ndanjĩrĩirie it was a journey ndieraga nĩ ngatuĩka director. He hĩndĩ kwarĩ na voters mobilization exercise na exercise ya kũmobilize andũ kumĩra kuoya ibandĩ. Hau nĩho ndatuĩkire identified nĩ mwanake wĩtagwo Gĩrũngũ Goko wa Kĩrĩnyaga tondũ nĩwe watongoragia youth na akĩheana rĩtwa rĩakwa ngorwo ndĩ in charge wa Murang'a County na nĩ ũndũ wa opportunities iria ndakoretwo ngĩheo ndathiĩ gwĩka voter registration nĩ ndateithirio mũno nĩ atongoria Murang'a kina andũ arĩa matũ supervisaga mũndũ ta PS Kĩbico kana mũndũ ta PS Wairagũ makĩona wĩra ũrĩa ndĩraruta na hau nĩho ndanjirie kũnyitwo guoko nĩ atongoria na ndanakorwo ngĩnyitwo guoko nĩ atongoria
mundu wanyitĩrĩire muno nyone gĩtĩ kĩa director nĩ PS Wairagũ wa maĩ, my PS in the Ministry of Water, Sanitation and Irrigation, ndĩmũcokerie ngatho na no hoya atongoria arĩa angĩ wahe opportunity ũkĩheana itĩ kana iturwa ongorwo ministry yaku ĩna itĩ 20 consider ĩmwe korwo ya mũyuthi kana igĩrĩ kana ithatũ nigetha inspire the younger generation ũmonie they can make it na ũmonie rũciũ rwao nĩ rwega. Koguo na gĩtĩo njokerie PS Wairagũ wa maĩ ngatho ũrĩa wanyonire ndĩ mũirĩtu mũnini na akĩnyitĩra ndaheirwo gĩtĩ kĩa director ndĩ 28 years na nĩ ndathire na ngĩtukũrana na ngĩmenya ũrĩa maũndũ mathiaga na njĩra mbeũ njĩthĩ wathiĩ wĩcukumithanagia na andũ ongorwo nĩ kanitha-inĩ kwanyu ũrathiĩ wĩcukumithania na kina bishop ũcio wanyu, ongorwo nĩ matũũra-inĩ menyaga kina mũthuri wa itũũra nigetha ona kũngĩkorwo hena mũtongoria ũroka ndũgũkorwo ũgĩthengathengio harĩa wathiĩ obici enda kũmenyana na mũnene o handũ hothe ũrathiĩ ongorwo wĩ wa itũũra enda kũmenyana na cibũ wa kwanyu DCC wa kwanyu nigetha on opportunities cingĩũka ũgakoragwo wĩ among the first people to be considered. Na hendi ko njirete nĩ tũkĩaragia nginya offer wanjĩra atĩ andũ aingĩ ũngĩtuĩria mũndũ ndoĩ cibũ wao andũ ethĩ ũngĩũria mũndũ amũrie cibũ wao akũria mũthuri ũcio wa gweta wa itũũra ndoĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ tũrĩ mentality ya kwĩra maũndũ mamwe nĩ unfashionable kana nĩ maũndũ ma ũndũire kũmenya cibũ wanyu DCC wanyu kũmenya ũhoro wa ũrĩmi kũmenya DSTO wa kwanyu andũ mairaga nĩ maũndũ ma ũndũire kana nĩ maũndũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenywo nĩ aciari itũ ũrĩa tũtigĩte gĩcagi no ngĩgũra kamũgũnda Ngai angĩkũrathima ũgũre kamũgũnda ona ũngorwo nĩ gĩcagi kwanyu gũtirĩ ũhoro ũngĩthiĩ atĩ wa transfer ya mĩgũnda ĩyo kana ũgete itũ tagereire the local administration no wega kũmamenyaga na kũmenyaga obici ciao ciĩkũ tondũ ũngĩũria andũ amwe Diamond arandĩtio nĩ megũkwĩra ũmorie ũhoro wa mũini wĩ kũrĩa America nĩ megũkwĩra DMX nĩ arakuire niĩ ona ndingĩkwĩra ũcio no nĩ ngwenda kũmumenya ndigũkorwo ndĩ very ignorant ndũmahani ngũthiĩ Google menye no ũrĩa tũhũthagĩra internet kana ũrĩa tũhũthagĩra thimũ citũ nĩ kwenda rĩmwe gũtindanĩra na maũndũ maingĩ mataratũteithia kana mataratũkũria mũtũrĩre-inĩ kana ona ongorwo wa TV no nginya ũtinde ũgĩthikĩrĩria nyĩmbo maũndũ maingĩ mataragũteithia mũndũ ũcio wĩ YouTube ndangĩthiĩ amenye ũhoro wa ũrĩmi ndangĩthiĩ amenye kũrĩa services cia thirikari cironekana ndangĩthiĩ ende kũmenya atongoria kwao he mũndũ ũngĩ ũrĩ MCA wa kwanyu nĩ wakauga niĩ nditindanagira na ũteti. A thief you can do away without politics, you cannot do away without politics. The political leadership nĩyo ĩcipaga maũndũ ma bũrũri ũyũ nĩyo ĩcipaga economy ya bũrũri ũyũ na kanitha onayo dipendaga na economy ya bũrũri ũyũ tondũ mũndũ ũrĩa ũmũthĩ gwĩtagwo mũcirika wa kanitha rũciũ nĩwe ũgakorwo ũgĩtwo mũthuri wa itũũra thibitarĩ nĩ ũkoragwo agĩtũmũrwo mũrwaru koguo no rĩtwa rĩcenjagia depending na harĩa ũrĩ no rĩu mũndũ wendaga gwĩtwo niĩ ndĩ mũkristiano ndĩrũmagĩrĩra ũhoro wa ũteti kana niĩ njikaraga Nairobi ndiendaga ũhoro wa ũteti ũyũ nĩguo ũragũteithia gũthura president agathura cabinet yake rĩrĩa barabara citarĩ njega nĩ ũrenda kwaria ũru no we ignorant to some issues kũmenya MCA wanyu MP wanyu nĩ responsibility yaku na gũkorwo ndũmoĩ ũkĩra nĩ ũndũ fashionable we nĩ wena thutha ũracoka na thutha mũno ona ndona atĩrĩrĩ gũthiĩ kũringaringa obici ya mũingĩ ũgathiĩ ũkaingĩra kuo kũrĩa mũrĩ okuo no ũndũ magakomenya tarũ gathiĩ nginya hau ha tarũ ngoni ta gwitũ nĩ tuge for example ndo Ikinũ rĩ gathiĩ ngaingĩra obici ya MCA wa itũ Ikinũ Tostano kaingĩra hau ha ACC kaingĩra hau ha borithi ũkamenya nginya nĩ amakoragwo kuo nĩ mũndũ mũthĩ nĩgetha ona kawĩra kangĩoneka kana kaũndũ koneke we nĩ ũgũkorwo wa mbere kwĩrwo ũka ona kũngĩkorwo minister nĩ egũkaga itũũra-inĩ rĩ agĩkorwo nĩ kũinagĩra ũthiĩ kũina ndũgũtindatindĩka ũcoke na thutha hau noho egũkũmenyera nĩ important ona ongorwo nĩ kanitha-inĩ tiga gwĩkaraga kanitha harĩa thutha niĩ ndingĩthoma kanitha itaramenyekana no nginya thiĩ ndĩ introduce kwĩ bishop amenye ndĩ kuo amenye ona nĩ ndĩrahotha na nĩ ndĩratungata kanitha-inĩ ĩyo niĩ ndirĩ kĩheo kĩa wĩini ko ndingĩhota kũina atĩ nyinithie harĩa mbere ndingĩkĩenda kũhunjia mũno ndigakĩrwo ndinatwarana na ũrĩa Biblia arauga no nginya njarie kaũndũ ngũtũma kanitha-inĩ ĩyo nĩ ndĩramenyekana na mũndũ agetigĩre kwĩyumĩria na njĩra nguhĩ rĩ maũndũ matige kuona kwĩyumĩria rĩ he andũ maigaga nĩ kwĩhe mbere mũndũ agetigĩre kwĩhe mbere reke twĩhe mbere magatũkora mbere tarĩu he kaũndũ interesting njĩraga arata akwa kina gwa Kenya nĩ ũhoro wa banking niĩ njokaga bangi iria ĩgwitũ itũũra-inĩ ĩrĩa manager wakwa njũĩtagwo Njogu wa Equity Kangari ĩrĩa ngũthiĩ ũmũthĩ ndĩmũgeithie wĩ mwega Njogu rũciũ ndĩmũgeithie rĩa gatatũ ngĩmũgeithia rĩ nĩ arathikĩrĩria koguo na rĩrĩa ndĩrabatara karũni rĩ nĩ tũrahota ngamwarĩria na kani understand na language yakwa kina banking maũndũ mamwe Maina ma banking
Ũrathiĩ gũcindana na bengi ũtaramenyekana, bengi ciĩna itonga nyingĩ, ona ndũngĩthikĩrĩrio. Bengi you can transfer your money from anywhere. Bengi no wĩkĩre maũndũ marĩa mothe ũrenda from anywhere, but he maũndũ mamwe ma rũni noguo ũrabatarĩka gũcoka branch yaku rĩmwe kana merĩ. Koguo no nginya mũndũ ageragie gũ-create rapport na andũ na harĩa ũngĩthiĩ na wĩtĩkĩrĩke na ũthikĩrĩrio. No ingĩthiĩ thaa ici gĩthimo hingũre bengi atĩ account yakwa kũu, matingĩni understand kĩmera atĩ gwitũ nĩ Kangarĩ Mũrang'a. No rĩu ndĩ Kangarĩ nĩ kũhota kwĩra manager itũra ritũ nĩrĩ na agathikĩrĩria na andũ makĩaria na language ĩmwe nĩ maiguanaga na nĩ mahotanaga. Koguo tũu nĩ tũmaũndũ tips tũmwe twa mũtũrĩre mbeũ njĩthĩ ingĩenda mathiĩ makĩoyaga. He kĩndũ kĩmwe kĩrangenia gwa kwanyu Mũrang'a. Ngathĩ tũgĩthoma mũthenya kamwe kang'ethe tuona atĩrĩrĩ tondũ Mũrang'a nĩ mendanĩte. Nĩ mwĩranaga haha hena ka opportunity ũka, haha hena kaũndũ ũka na kaũntĩ rĩngĩ nĩ ciagĩrĩire kũiya kaũndũ ta kau ka Mũrang'a nĩgetha no makũra kũrĩ. Tondũ ndarora kwanyu kwĩna Wambui wa Nyũtũ, Zaki Kĩnuthia, ngakuona, ngona deputy majority etagwo atĩa? Etagwo Eric. No, deputy majority. Nĩ mũtumia, nĩ mũirĩtu. Etagwo Lucy. One Lucy, deputy majority wa Mũrang'a. Nĩ andũ anini na nĩ andũ ethĩ. Ũkona ta MCA wa Gaturi no mũndũ mwĩthĩ. Etagwo Esther. Esther Mwĩhaki. Wacoka ũkona PA wa mũndũ. Ndĩ Nyoro etagwo Karondo. Haya. Nĩ kũrĩ Liz Mbugua. Liz Muthoni. Nĩ kũrĩ ũngĩ wa Kang'ata wĩtagwo Eliud. Yes. Nĩ kũrĩ wa Kimari, they are young people. Nĩ kũrĩ wa andũ ethĩ wĩtagwo Benson. Nĩ andũ ethĩ. Ũhoro ũcio wa kũhe andũ ethĩ mweke. Andũ ethĩ nĩ mũrahũrwo, he mũndũ ũramũhũra akaiga atĩrĩrĩ, mũtietagĩra mũtirĩ wetereri, ũrenda gũtonga ta ũrĩa gĩtonga gĩaku gĩtongete. Mũndũ ũtaranyita understanding ya mũndũ mwĩthĩ ambitious na mũndũ mwĩthĩ onake arenda gũkinya hau ũrĩ. One, hatirĩ mahĩtia mũndũ angĩka nĩguo kwĩrirĩria gũtonga, no ũngĩhota gũtonga na ũtukũ ũmwe no wega. Kaba mũndũ wĩna kĩoneki gũkĩra mũndũ ũtarĩ kĩoneki. Kaba mũndũ wĩna merirĩria manene na meciria manene, tondũ ona arega kũmakinyĩra igana kwĩgana, land at 50% agakorwo handũ. Koguo kwĩriragĩria na kwenda ona kũrĩa mbere ti gũkoroka. No njuge atĩrĩrĩ, andũ a Mũrang'a nĩ marĩ ũrũmwe na ti hĩndĩ twanjĩrĩria we nĩ ũyũ na andũ a Mũrang'a nĩo manyitanire makĩanjĩrĩria bengi ya Equity na yanjĩrĩirio Mũrang'a nĩ andũ a Mũrang'a. Nĩ gũkũ nyũmba nyingĩ Mũrang'a Nairobi ciakĩtwo nĩ andũ a Rwathia. Koguo andũ a Mũrang'a nĩ marĩ ũrũmwe. Ona ũtongoria-inĩ nĩ kũrĩ ũrũmwe, ona arĩa othe me thirikari-inĩ kuma CS Macharia, PS Wairagũ, PS Kamau, CS Minigushu, PS Nyakera. Acio ti mũndũ ingĩhũrĩra aigno. Ona ingĩandĩkĩra mũndũ wĩ thirikari-inĩ CEO ndĩmwandĩkĩre I am Betty Maina from Mũrang'a. Nĩ ekũhũra thimũ, nĩ marĩ wĩiguano na wendo mũingĩ na nĩ tũnyitagĩrwo nĩ atongoria aitũ mũno na nĩ nyonaga Ayuthi a Mũrang'a makĩhingũra WhatsApp group magacokanĩrĩria andũ hamwe magakorwo nĩ marakorwo na constant discussions na kũmenya ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Hi Njoroge, Betty Maina is a role model and a great mentor to our young generation. She has participated in Pokea Afya Foundation medical camps and medical camps. Keep it up, Betty. One mũndũ gwĩtwo Magi Mũiyũro. Thank you. Wa kũrĩa Nairobi Hospital. She's a director in the Kenya Nursing Board. Yes. Yes. Haya, nĩ nderwo ũcio nĩ anjĩra. Haya, Dr. Paul Kipisho aranjĩra atĩrĩrĩ. Leadership is presence felt. Mũndũ nĩ kũiguaga goto nĩ wambe ũiguĩke na woneke. Na anjĩra ngũgeithia mũno. Good morning, Salimia Betty. She's a female youth leader I have ever worked with and I can attest to this. She's the leader to watch. By the way, Dr. Gorio wamba kunyandikira ni Ken wa Muthithi. Ken wa Muthithi kigumo. Muthithi. Koguo ri kundu kwanyu. Kuria kwi ndunyu ya Muthithi. Ni wendaga utongoria, ni wendaga kurugama by the way. Utongoria ti kurugama. Gukocoe Njoroge itu. Ona wewe mutongoria guku tondu ni uratongoria cio ino. Ni ndiri na meririria makurugama na ingigakorwo na mundikahitha. No kwa ihinda riri haria njikareire giti kiria njikareire kia director no utongoria ndirakorwo ngiofa na riria kahinda gako gagukorwo ndi director gagathira haria hangi ngathie no utongoria-ini ona utongoria ngiukira umuthi ngakorwo ni nyenderera ciana ciakwa mukuria ki iritua wira mukuruga ki ucio no utongoria. Koguo utongoria ti kurugama no ambition cia kurugama no njuge kwa ihinda riri ndiri nacio na ingigakorwo nacio ndikehitha no ngauga ndina ambition nicio no kwa ihinda riri ndiri na meririri na matanya macio. Who is your role model in leadership? Depending on what level of leadership, because I want to say that role models are very important. I have spiritual role models. Nĩndĩ role models a kĩroho aria ta mũtumia ũtagwo Makera thiaga ngamũkora kũrĩa Mũrang'a tũgathiĩ kanitha wa ACK tukahoya on a weekday na no wega nĩ manjokagia raini rĩrĩa ndĩramenya nĩ ndĩracoka thĩ nĩ
uthingu ngeji nĩ thiaga gĩcokaga thĩ makakũnyitana makuga ũcio ũguo ũreka ti wega na gũkoragwo wĩna mentors kana role models nĩ wega tondũ nĩ magũkosoaga na mũndũ nĩ eriragĩria gũkoragwo na andũ akũrũ kũmũkĩra arĩa maramũguide gwakinya nĩ wĩra-inĩ wakwa wa maĩ nĩ ndĩ my role model who is my PS a father figure to me mũthuri hete gĩtĩo mũno ucio niwe muthuri ona ngiruta wira anjui muno ngumura this is my boyfriend turatwarana nigetha akanimentaga na akanyonia haha uthiete wega ndureka wega na haha ni ureka wega nindi role models ta mother mheshimiwa wa Gilgil she's my bigger sister wekaine kina gwitu Asabina Wanjiru wa Chege Agathoni wa Mucoba na mundu ta wa Vinyandeti acio nimeguka magigutaraga gwakinya ni maundu ma siasa so I have role models men and women namwe ni akiroho na manyitagirira namwe rika riaka tondu ta kairitu ta wambui nyutu nimwiritu hete gitio muno no ni munini kungira no by the fact that atwikire director mbere yakwa arafu agituika commissioner ni mundu hete gitio muno he mwiritu ngiwita gukaronganga toruta wira nake kwa mheshimiwa Jamlik but ni director wa tourism she's a role model ni ndadmayaga kina kumuona agitwarithia Mercedes tu ni tumaundu turia uthiaga ukona ukeririria no ukeririria gugakinyanira ki ho kugo ona kuna mundu card maya ngari yake nene mwihumbire wake mwaririe wake mwikiro wake wa maundu no wego na andu acio makoragwo aigia maria kurugukira nigetha ukorwo na opportunity ya kulan mahitia baria mekire nigetha ndukanacokera mahitia mao kulan maundu maria mega mekire na kulan threats kana maundu maria marona makimatherete ni muturire-ini I've role models another lady called Missy ekaga urimi wa nguku na ni thiaga akanyonia uhoro wa urimi wa nguku so I have role models all over Hado maigaga atiriri airitu aya kana andu marahe maira maya ri ona ti merit ya makinyia haria mari ni gukorwo ati ni mwaine na nene nikio mahe maira maya ndio ngira mundu muyuthire discourage kana ohenetio na muhahe tocio kana maundu ta macio ninge ngoma kirikuo ungimwira atia wa mbere ngiamba kumwira kumenyana na mundu ti mahitia kumenyana na nene nduri handu hitie wira-ini ni muno tondu magikumenya ri matithia magiciraga nyumba cia andu kana matura-ini makiuragia no ngwenda kumenya no nginya korwo ni weumiririe hari no nene nigetha makumenye na we yumirie no nginya korwo ni wekire kaundu exemption no nigetha mundu ucio akumenye batireke ngucokerie kiuria giaku noria kingioka direct andu ni meciragia atumia arika ritu tukiheo wira itha tukoragwo tukometwo na ithui na no nyende kuria kiuria atiri tukoretwo tukionegeranio cia class 8 na form 4 airitu magitop ni gukorwo makoragwo makomete nacio mekumakaga igeranio asha tukoretwo tukiona atumia magitongoria micii wega kina thuri ao makua leadership ni ure mundu arenda kuyona agikwa mwiritu ni ahituka class 8 ni ahituka form 4 ni ahituka university ri kigeranio kiu kingi gia gucaria wira ri kana kigeranio kiu kingi gia gucaria opportunities ri ure expect agwe niki we get our jobs through merit na agikoro ni gukumondu makumago nao aria makoragwo street ni ihaha Nairobi etagwo koinange nio mangire mawira maria manene na nio mangire ma president ma bururi uyu wake wa Kenya na mundu angikomo nawe no kumona no heo wira no ngomona ni na njuke haha na hote gukoro ni draheo opportunity ni station nene ya Inoro na ngahota kwaraniria na muthikiriria gathikiriria itari mundu qualified kugo ni maundu twagire ko ignore ni maundu andu aria maragi uguo ni arumi aria matahete atumia gitio kana aria matarara believe na ciana ciao ciiritu kana mundu atara believe kina leadership ya sister ciake na nyina na mwari angikage come opportunity ndakenda kwari ugu na atumia aria maragia na uri mitugo tondu kuri atumia macambagia atumia wenza uri ni aria methikagira handu ha mundu umire agacarie wira ni gutinda muci akiarie mucene mundu ni umire agacarie wira nigetha age mathaa macio makwaria maundu ma necessary thengi muno beti ndero gogeithia ni riri ni njamba ito weru wa Nyambura weru Nyambura ni wamuona ucio turira wira nake guku na ndira gogeithia guku ndona andu ingi ni maramenya ndagithika muno haya no coka gogeithia ni mundu gito Joy Memes kuma Mathioya ndira gogeithia muno haya mundu ki wanjira gogeithia ri ananjuria atiriri ati athikiririo kiaria na igwa nginya ni urahunjia tonge ukarurumuka ni DJ Covenant murega hujia muno na nyine murega kanjitareka hujia na wine na hujia na nyine haya going forward andu ethi taru mwe body ne ori roko niwe munini body ne omuri ni wona gata muthikagiririo ni andu aya akuru kana andu aya membere itu kimiaka ri ni marenda kuigua migambo itu turi andu ethi kana no nginya wihinyanirie nginya weguo kotinde wete gukiguru nginya uri iguo nguga maundu mere ndaheo wira wa body PS wira wa maya njirire wathie kuruta wira wa leadership na we board member o ta board member uri ungi wa miaka 50 kana muthuri
na tiwe wathi kwihuragira andu cai. Okay. Koguo ni anyumagarire na cigoke Icio. Cikihe ucio wari mutirima ndenyitirire. Wa kerĩ rĩ, ndanero ni mutumia wa bata witagwo Mathakarua. Angikorwo andu matigũkũhe gĩtĩo, reke magwĩtigĩre, angikorwo ti macio meri. Wathi kũrĩa board-inĩ tio megũgũcarĩria space yaku, nĩ ũgwĩcarĩria space yaku. Na ndathi kũrĩa board-inĩ, ndambire ngĩheo gĩtĩ kĩa chairperson wa Audit and Risk Committee. Koguo ki audit mathabu ma board ona nĩguo gũkorwo wĩna gabunjo na kanegene mũno, na ũkahota kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Mathikagĩrĩria mũno, manyendete mũno na tũhotanaga nao mũno, na ona rĩrĩa the chair e absent, nĩ ngoragwo ngĩchia the whole board, na nĩ athuri mena qualifications mũno, athuri ona makinyĩtie mĩaka 50 na tugakorwo nĩ tũraheana gĩtĩo, tondũ unini tiguo wagĩrĩirwo gũtũma ũheo gĩtĩo kana mĩaka yaku kana ũkũrũ waku. Ona nĩtugaga ona irimũ nĩ cikũraga, koguo gũkorwo wĩ mũkũrũ ti kuga nĩ gũthikĩrĩrio. Rĩu mũndũ warigagia natharĩ ona akinya mĩaka 60 no akarigagia. Koguo nĩ tũtige kuonaga atĩ kuovarĩtaga atĩ mũndũ nĩ mũkũrũ. Nĩ tũkũmahe gĩtĩo nĩ gũkũra, no tũtige kuovarĩte atĩ wisdom comes by age. Bodi-inĩ nĩ hetwo gĩtĩo kĩnanĩcio witũ wĩtagwo engineer Thũita, ndĩmwĩte gĩtĩo mũno. Wa mbere ũthiĩ wĩkue hau wega, ũmonie nĩ ũra understand ũrĩa kũrathiĩ na mbere, na ũrie ciũria, na niĩ nĩ njũragia ciũria boldly, candidly, na nĩ mahete gĩtĩo na nĩ tũhotanaga. Na mbeũ njĩthĩ waigĩrĩrwo handũ, athiĩ hau tiga gwĩtĩkĩra atĩ nĩ ũrahũthio kana thiĩ hau ũmahe gĩtĩo na ũmonie wendo, na ũkamenya nĩ wagĩrĩirwo kũmabalance agakĩna ũgacokia board na ĩgakorwo ina mood. But rĩrĩa mũraruta wĩra, you have to step up. Na hendu marakena nĩ maraigua nginya ũrĩa ũraria wĩ calm na wĩ ũraria mũroneka na ndanarehe andũ aingĩ kuma Mũrang'a. Nĩkĩ gĩtũmaga nĩ gũthomithio mũthomithagio ũhoro wa leadership kana no mentorship peke yake? Ciũria ũranjũria kuma hau na kũtĩria. Ndona ngĩthoma na ciũria nyingĩ mũno ndĩrona. No ti gũbundithia ũhoro wa leadership. Nĩ twĩroragĩra show cigĩthiĩ na mbere. Nĩ ũthomaga na no leadership, one nĩ God given, two tũtikanarĩkie ũhoro wa gũthoma kina mabuku ndĩ mũrutwo, ona ndĩ na mabuku ngari-inĩ next week ngakorwo development studies, next week ngakorwo ngĩka kĩgeranio. Koguo no wega tũthiage na mbere na gũthomaga, tondũ ũgĩ wa ira tiguo ũmũthĩ ũgakoragwo nĩ ũramenya kaũndũ kerũ, na ona gũthikagĩrĩria atongoria arĩa angĩ makĩaria nĩ ũthiaga ũkamenya kaũndũ kerũ, gũthiaga kanitha-inĩ, nyũmba-inĩ ya Ngai. Koguo othe ndũkwaga gũtap kaũndũ kerũ, kũrirĩtaga na andũ akũrũ gũgũkĩra, you will tap a lot. Haya, he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, Njoro director nĩ angenia mũno atĩ ona ndona gĩathana gwakwa ũcio no ũtongoria, ũyũ nĩ kayũ nĩ kuma Kamangũra. We ũgĩathana gwaku ũkiuga mbũri ĩkĩrĩra mahuti, ng'ombe nĩ ĩrengerwo thara, that is leadership. Waru ũcio nĩ ũrĩmĩrwo na mũndũ agĩathana ũkongagĩra karugarĩ nĩgetha ũtongoria waku ũkaiguo. Ta rĩu niĩ tũgĩka ũrĩmi rĩ, my dad anjĩraga nĩwe manager. Koguo nĩ endete gĩturwa mũno kĩa manager na agakorwo nĩ araofa leadership. Na my dad is my very good friend. Kina kũigaga aciari aku close nĩ gũteithagia mũno. Atĩrĩrĩ Betty, ũtongoria nĩ mũndũ ũiguaga nĩ arenda kana andũ mamwĩraga. Tondũ ta rĩu na mũndũ ũranjĩra etagwo Edward Kĩnyũngũ aranjĩra atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũtongoria tũrona ta agatuĩka MP wa Kĩgumo. Ũyũ nĩ mũthuri wanjĩra etagwo Edward Kĩnyũngũ. Mũndũ nĩwe wĩĩtaga kana nĩ kwĩroragwo nĩ andũ kana nĩwe wĩciragia ni no ndongorie. Ndingĩenda kuga no ũkĩre wĩcirie no ũtongorie, tondũ ona macindano ma nguru nĩ marĩ ĩrĩa cindanaga, koguo mũndũ nĩ kũringana na ũrĩa arengigate. Macindano ma nguru tortoise. Kwĩ ĩrĩa cindanaga. Ndingĩenda kuga mũndũ no nginya wĩrwo nĩ andũ, tondũ harĩ andũ megũka magĩkũhũrĩra marebe, na to mũndũ wothe ũkwĩraga. He mũthenya ũmwe karũa gĩkerirwo nĩ nyina, karũa gĩkana kaugire nĩ gegũthiĩ kũmbũka. Nyina agĩgakania gũthiĩ kũmbũka. No gakiuga nĩ gegũthiĩ kũmbũka. Gacoka hwaĩ-inĩ koririo gũkũhiana gata. Gakauga andũ megũkenagio nĩ niĩ, mekũhũragĩra rũhĩ. Gatiamenya nĩ kũragwo gekũra. Koguo rĩmwe andũ magĩkũhũrĩra rũhĩ rĩ, no makorwo nĩ gũgũ crash maragũ crash. I think ũtongoria nĩ combination ya maũndũ maingĩ mũno. But no nyende kwĩra mũndũ, if you feel angĩkorwo nĩ ũraigua nĩ ũranindi gũthiĩ gwĩka kaũndũ, go for it. And leadership to gĩtĩ kĩa mũingĩ, but go for it. No nyende kwĩra mbeũ njĩthĩ haha, tondũ twĩna ingĩ ta MCs, ndĩmere na gĩtĩo. Ũngĩkaheo kamweke ka gũtongoria, waingĩra hau wĩcirie ũhoro wa rũciũ rwaku. Waingĩria kĩongo hau, ũtige kwĩraga harĩa waingĩria kĩongo waingĩra nĩho gũtũ. Wĩciragie ũhoro wa exit plan. Ũkamenya ndauma gĩtĩ kĩa MCA rĩ, ciana ciakwa nĩ cigatuĩka affected. No ũtige kwĩraga waingĩra hau atĩ ndũngiuma. Ũkaroraga maũndũ positive and negative. No njokio kana no njage gũcokio. Ndauma rĩ, bangĩte atĩa rũciũ rwakwa,
nĩ hotete gũcekio kanyamũ kangĩndwara mwaka ũngĩ mũgima itarĩ ndĩrona kaũndũ ngĩka. Have I tried to diversify my opportunities? Nĩngeretie gũtambia mĩri yakwa na njĩra nyingĩ atĩ ũmũthĩ ndĩ MCA ndĩna tũgũkũ 10 na ndĩna kang'ombe ndĩrakama iria atĩ ona rũciũ ingĩaga gũthurwo kana ongorwo ndĩrarĩ MCA wa Gũthukio kana ongorwo ndĩrarĩ director Tabeti atĩ rũciũ ingĩkorwo ndĩrĩ opportunity ĩyo ndiko affect ciana ciakwa harĩa njikaraga na kĩrĩa ndĩaga na nguo ĩrĩa ndĩhumbaga nĩgetha ona ũngĩthiĩ gũcaria opportunity ũngĩ ũgakorwo na riri. Thank you muno. Mũndũ agĩtongoria na njia kĩnenehaga tondũ tarĩ ona ũrĩa mũirĩtu mũnini rĩ nĩ mũragiĩka nĩ boy child nĩ raigua threatened kana tuge mũndũrũme ũgĩkorwo akĩenda kũhikia mũirĩtu tawe kana agĩkorwo agĩkwenda nĩ mũraigua mwĩ threatened nĩ mũrarigwo andũ a rika rĩanyu anake a rika rĩanyu nĩ mũrona ta maramũgũithia kana maragũithia jeshi? Reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ kĩũria ndorio koguo gĩti gĩakwa. Reke njoke ũũ he mũtumia wa kanitha and not any man is qualified for that woman. Not every man is qualified for a woman in leadership. No atuĩke a very good husband maybe to mũtumia wĩra-inĩ ningĩ no ndangĩtuĩka a good husband kwĩ mũtumia wĩ leadership-inĩ. Ũhoro wa a boyfriend because nĩ tũrĩ nĩ mũndũ ũtarĩ na low self esteem, mũndũ ũreĩtĩkia, mũndũ ũtaragũtambũra ona arakũra ta itu icio ciaku ndirĩ na bata nacio arakuonia we nĩwe ndĩ na bata. Wairuka goka ndĩ mũtumia. Mũndũ ũragũikarĩra we na mũndũ mũrendana nĩgetha mũtigakorwo mũrendanĩra mataitũ kana kĩrĩa nakĩo. Of course caria mũndũ ũkũhota gũcarry your vision tondũ ndingĩkorwo nguĩte kĩoneki gĩkĩ nake nĩwe ũrahũra kĩoneki kĩu. Angĩkorwo nĩ ũranyenda nĩ wakũhũra karũhĩ karĩa ka rwagĩ. Angĩkorwo nĩ ũranyenda tiga kuga niĩ ndiendaga ũhoro wa siasa. Ũrakĩũmena na nĩguo ũngĩtindaga tũgũgĩtwarana atĩa. Angĩkorwo nĩ ũranyenda rĩ step up tiga gũtuĩka atĩ threatened nĩ athuri a tũratinda na ofici. Those are just my colleagues. We nĩwe nyendete na ndũĩ ũrĩa ngwĩciragia. So there is a special breed ya atumia acio me ũtongoria-inĩ. And when you get to that leadership position nĩguo kũmenya that there is such special breed ĩgũikaragĩra rĩ na ĩgakuonia njĩra nĩkĩ nĩwe no. So and I want to appreciate all those men mendaga atumia arĩa me ũtongoria-inĩ na mũrĩ athuri a bata tondũ mũtiĩragwo nĩ mũgũikarĩra tũtimaikaragĩra tũmatumberagia taki na nĩ matũheaga confidence tũkiumĩra na nja ũkamenyaga hwaĩ-inĩ no ũrĩcoka gwĩtwo bibi. Mutumia mũndũ kana bibi. Haya he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ etagwo Njenga Kũng'ũa Paul Regan aranjĩra atĩrĩrĩ ũndũkĩre Betty ateithie andũ aitũ kũrĩa Kiambu. Tell Betty to teach our Kiambu youth leadership in government and otherwise to scale up like Murang'a. Kwanyu Murang'a rĩ mũhete andũ aingĩ anini wĩra ukona agoni MP PA wake nĩ mũndũ mwĩthĩ either mwanake kana mũirĩtu no gũtũrĩngĩra mũndũ nĩ MP no PA wake ona nĩ mũkũrũ kũmũkĩra. Kũrĩa Murang'a na chief officer nĩ gũkora mbeũ njĩthĩ, CC nĩ gũkora mbeũ njĩthĩ na encourage ona governors makĩheana mawĩra maconsider atumia na mbeũ njĩthĩ itĩ-inĩ cia chief officer na cia CC na itĩ-inĩ icio even in future and the future is 2022 we would also want not to consider gũkinya itĩ cia deputy governor. We are good na nĩ tũkũhota. Nĩ mona nĩ mũkinyĩtie ikĩro. Tũkinyĩtie biũ. Tareke ngũria atĩrĩrĩ nĩ mũmentaga andũ ethĩ tarũ erĩ nĩ ũteithĩtio wanjĩra wateithirio nĩ Sabina mheshimiwa maitũ wa kaunti ya Murang'a. Ureka atia nigetha andũ angĩ nao makũre na makinye hau ũrĩ especially airĩtu anini? Ndĩrĩirĩtu anini aratakwa to mwĩtagwo Grace Duta nĩ wa kũrĩa Kanyanya-inĩ tagwo City na niĩ ndima kũrĩa arĩa mũngĩteithania kĩbiacara mũkanyitanĩra kĩbiacara tondũ raini yake ti ya siasa. Kũrĩa arĩa mũngĩteithania kĩsiasa, kũrĩa arĩa mũngĩteithania kĩmũtũrĩre. Ndĩrĩa na kĩanini makoragwo mani surroundĩte aratakwa tũnyitanĩrĩire. Ũmwe tetagwo Chege wa Mũgane nĩ PA wa Ruthi nĩ office wa manager wa Ruth Mwaniki mũmbunge wa Kiumo agĩtangĩ metagwo Njohi wa Karoga na agĩta Fred mũnyitanagĩra na mũkamenya biacara ĩrĩa tũngĩmĩona atĩa opportunity ĩrĩa ũngĩmĩona atĩa yona kũgũthũkanagĩra ndũreka wega haha nĩ ũravutirwo ũrarĩria kĩndũ thi ũgacaria opportunity ĩngĩ kũnyitĩra mbeũ njĩthĩ to kũmũnyitĩra atĩ na kũmũnengera mbeca ciaku kũmwandĩkithia ũngĩhota gũpush opportunity nĩ wega no ona kwarĩria mũndũ na kũmũtara na kũmuonia gathe courage na shape up na gain composure na korwo ũrĩa ararĩratigwo atĩ ũmũteithie rĩrĩ ombũke na mathagu maku kina make makorwo mena njoya strong no ahote kũmbũka nyika harĩa ũrathiĩ mbere atongoria nĩ thiaga na irĩtu aratakwa nĩgetha mahote ku network ngakoragwo nĩ drama advice ũhoro wa opportunities iria cira come up including ona gũcainĩra mũndũ rũni rĩ ũkoragwo ũkĩmũteithia
so andũ nĩ matigae kwĩraga atĩ an opportunity to no rĩrĩa waheithia mũndũ wĩra no rĩrĩa waheithia mũndũ wĩra tondũ no mũhe kiugo rĩrĩa gũkĩra wĩra ũcio no andĩkithie mũndũ wĩra na ũkorwo ndũkũmũ-equipĩte wega na mĩtugo ĩrĩa agĩrĩirwo gwĩkua nayo ona athiĩ aremwo nĩ gũ-perform kana buto kana thũkũme agĩteagĩra mbeca icio kĩrĩa njohi-inĩ na maũndũ-inĩ marĩa mangĩ hau no wacira wega mũno nderwo ngũgeithia nĩ mũndũ wĩtwo Mwarimũ Njagoni Mwarimũ Njagoni no akũrĩa Marĩira Kandara aca Marĩira ĩ Kĩgumo Marĩira thukuru ya Marĩira no korwo nĩ Kandara anjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ no amaheire itangi rĩa thukuru ya Marĩira boarding na ndakariganĩrwo atĩ weka wega nĩke tũkwĩre nĩ weka wega kũringana wathire rĩngĩ ũkĩmarĩria no mũtia rĩngĩ no rĩngĩ ndwamenyire kĩndũ kĩrĩa watiga weka na ciana iria warĩirie mũthenya ũcio no cigũtũra ikũririkanaga matangi nĩ tũheanĩte no ngwĩre na nĩ ngeretie gũcarĩria wodi ĩrĩa nyumĩte ya Kangarĩ hakuhĩ mathukuru mothe matangi na mũtĩ ũgwaga kĩ nĩ tuge atĩrĩrĩ itunda tiragwa mũndũ ũrĩa hakuhĩ no gwagĩrwo nĩ mũtĩ mũtĩ ũrĩa one mũndũ ũrĩa hakuhĩ nĩ kĩ na mũndũ ona akĩhaka maguta njagia na kĩ no thiũ koguo no nginya wanjĩrĩrie na andũ akwanyu na nĩ ngenaga mũno na arimũ acio manjĩta ũgathiĩ ũkaranĩria na airĩtu acio a thukuru tondũ ona he mũirĩtu ũkuonaga ona warega kuona maũndũ maingĩ ona waria akerirĩria gũganeneha akorwo tawe ta njĩra atĩrĩ nĩ njũ nĩ ikaranagia na andũ ethĩ nĩ mathĩna marĩkũ ũrona mangĩcenjia kana mangĩcenjia mũrorere wao wa maũndũ no maikare wega gũkĩra ũrĩa maraikara kwa ihinda rĩrĩ one nĩ kwĩraga that thirikari ĩna ĩkuĩte solution cia mathĩna mao ngũkũhe example na serikali saidia yes ngũkũhe example na andũ erĩ njũĩ he mũirĩtu njũĩ wĩtagwo Priscilla na he mwanake njũĩ wĩtagwo Samson nĩ property manager wa kũrĩa Edenville Estate andũ anini marathiĩ magakora estate kĩ-developo makoria kana no mahote kũ-manage estate ĩno na ũgakora nĩ marahota gwĩthondekera mbeca kuma ma estate-inĩ ta macio mbeca cia andũ arĩa angĩ na mbeca cia andũ arĩa angĩ na within kwenderia andũ nyũmba rĩ nĩguo ra network na who is who andũ anini nĩ mĩka fan gerara takwa atĩrĩrĩ ta rĩu seedling ya half yumaga around 150 kamũngũrwa yes ka mũkorobia wa hasi yes na maitĩtwo kũrĩa gĩcagi nĩ ũranegena thirikari ndĩreka na ũranegenera handũ hetagwo Castle Garden ũkinyũ mũcuba waku wa njohi na kwanyu kwĩna gĩcũrũ kĩa ng'ombe ũngĩthiĩ ũhande mĩkorobia 10 thutha wa mĩeri 3 ũthiĩ ũhande ĩngĩ 10 thutha wa mĩeri ĩngĩ 3 ũhande ĩngĩ 10 thutha wa mwaka ĩgĩkorwo ihũrĩte kũu no wamera ũhoro wa kũrĩma rĩ megũkwĩra tũtirĩ mĩgũnda nĩ andũ igana marakomborithia mĩgũnda mũndũ ũcio gũkwĩra ndarĩ na capital nĩ marĩ manyitana youth 10 makaregister CBO makamenya kũrĩa mbeca ciraheanwo grants donor funding nĩ marĩ manyitana ũguo makamenya kina opportunity iria cia thirikari atĩ parastatal nĩ maheanaga mbeca cia corporate social responsibility koguo andũ anini nĩ twĩcokagia mũno tu wona mũndũ mũnini ahetwo opportunity kuonana na mũtongoria kina nĩ marenda kũruma mũtongoria mũndũ ũyũ no ũngĩgũteithia push for a waiver kũrĩ NHIF mũndũ ũyũ no ũngĩagũpushĩra opportunity ũkwendaga ona no ũngĩeta mũgeni wa gĩtĩo kwanyu kanitha-inĩ kana nĩ angĩa kũnyitĩra handũ hana na njĩra mbeũ njĩthĩ he kĩndũ gĩa bata twĩtaga thimũ na nĩ cirĩ kina WhatsApp group ũkĩingĩrio WhatsApp group menya ũrae bundle up na andũ gũkoraga ũkĩ-engage in what kind of discussions niĩ to mũndũ wothe ũkĩnjingĩria WhatsApp group na to WhatsApp group yothe ngĩkorwo ndĩho tondũ ndigũkĩra rũcinĩ thikĩrĩria opinion ya mũndũ depressed akĩrumana na ngorwo niĩ ngwĩciragia ũndũ ũngĩ another thing we have YouTube nĩ tũhote kũ-utilize all these opportunities Google tũhote gũkorwo tũgĩthoma tũtigage ũngĩmoria ngwĩrĩre example njega ũngĩmoria Diamond ararĩkĩrĩirie rwĩmbo rũrĩkũ nĩ moĩ no ũngĩmoria the opportunities that are coming up minister wa youth etagwo atĩ matiũĩ kũrĩa mangĩruta kina mbeca cia youth fund matiũĩ ũngĩmoria office ya youth fund kwanyu ndoĩ cibu wa kwanyu ndoĩ na cibu ũcio no ũngĩmũteithia gũcainĩrwo akone mbeca icio tũraria ũhoro wacio cia youth fund ndogo gethĩ na andũ aingĩ mũno marakenio nĩ mwarĩrie waku na mũthuranĩre wako wa ciugo ona wĩna mĩaka ĩyo mĩnini ũguo andũ nĩ marona ũtongoria thĩinĩ wa koguo andũ nĩ maroraga makona ona mũndũ akinyaga harĩa akinyĩte to kũhurio ũguo ndũnahurio wĩna mĩcege mũgũnda na ndiga mĩcege nĩ mĩũru na ndiga arĩa marĩmaga nĩ oru koguo no mwaka korwo he kaũndũ ũreka nĩgetha ona ũhurio ũheo ũtwarwo hau hangĩ mbere mere nĩ ndacokia ngatho nĩ ndũmĩrĩri icio maranjĩra cia kũni encourage tondũ ndũmĩrĩri icio njega marahe nĩcio cikũhe comfort na courage ya gũgetĩkĩra gũka rũciũ mwanjĩta kanoke na ndĩmũcokerie ngatho na gĩtĩo no ngorwo kahinda ga gũcokia ngatho gatikinyĩte tondũ ona inyuĩ gũtwĩtaga mbeũ njĩthĩ ũgoka gũkũ ũkerwo nĩ andũ nĩ mũratũhe platform nĩ mũrahe atumia platform
mukahe mbeũ njĩthĩ platform tugathikĩrĩrio nĩ andũ makahota gũtũmenya na nĩkĩo tũngĩhota ona ku-interact na andũ in future kĩna-itĩ-inĩ cia ũtongoria na njuge nĩ ũndũ wa mwanya ũcio. Andũ aingĩ maranjĩra kwanja na nĩ atumia maranjĩra atĩrĩrĩ, she has the courage and wisdom of the likes of Mother Karua ũtiũkinyire hau no nĩmagia gũkũ you're very calm and you are assertive nĩguo ndĩrerwo icio nĩcio ndĩrerwo nĩ andũ arĩa marakwĩrorera nĩ mũndũ ndeyonaga nĩ njĩra ya mũndũ nĩ ndenyihia mũno thank you. Haya ũngĩkanjĩra Njoroge Geithia director Betty Maina nĩ inspire mũno, in fact she's my role model. Oni Maina wa farm ekuria Marina no rikane Maina wa farm nĩ mũndũ ũkoragwo agĩthiĩ na wheelchair na nĩ ndathire kũmũcerera kwa mũciĩ na ndĩmwĩre nĩ kũrĩ Ngai na nĩ akamũhonia nĩ akoya kĩbarĩ etware mũthenya nĩ wamwona Maina wa farm nĩ thiĩte gwake kũmũcerera nĩ rĩrĩ nĩ njiguaga atwarithagia nduthi tene. It was an accident na pole sana na njĩre andũ itwa nduthi memenyagĩrĩre mũno tondũ no ngĩthiĩ thibitarĩ nyingĩ ũkoraga andũ a nduthi matwarithagia kahora matige gũteng'eraga mũno no na maringo matige gũcinagĩra andũ a ngari tũkorwo twendaine na tũnyitanagĩrĩre. Warora rĩ mũkenya mũndũ mwĩthĩ nĩ mũkenu mũndũ nĩwe wĩcaragĩria gĩkeno gĩake tondũ no ume Kenya nĩ tondũ nĩ kũraura ũthiĩ Uganda ũkore kũraura ya marurumĩ koguo mũndũ nĩwe wĩcaragĩria gĩkeno gĩake na amenye ndarĩ na bũrũri ũngĩ tiga bũrũri wa Kenya awende aũtungate na iguo ũtongoria ũrĩa wĩkuo ndũramũkenia akorwo next time nĩ agaikia kura wega kana nĩ akehotha gũkorwo gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa ũtongoria nĩgetha tũgĩcaria menu-inĩ ũrĩa mũndũ athiaga mũkawa kuga haha hena chips haha hena ngũkũ rĩ onake agagĩkorwo part of the menu tũmũcagũre. Thank you Marcina Kamau Kang'ethe no mbera kamũira thiĩte gwĩ Kamau Kang'ethe kana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkoragwo na tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ ĩkoragwo studio ĩrĩa ĩngĩ na nĩ mũndũ ũgĩtwo Ndĩritũ Ihũra. Ndĩritũ Ihũra mũthenya wa ũmũthĩ megũkorwo na andũ ethĩ na andũ mararuta wĩra kũgerera kũrĩa kana mareka maũndũ kũgerera kũrĩa kwa nenda cia ũkinyanĩria nĩ megũkorwo makĩrora ũhoro wa ũrĩa tũngĩhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria gũkinyanĩria cioneki citũ mũndũ ategũtinda akĩmaka. Koguo Kamau wambe tũtanathiĩ kwĩ Waihũra rĩ wambe ũkĩgeithie Beti nĩ mũyaine ona ndamenyire hĩndĩ ĩrĩa wamũrehire haha. Ũhoro mũnene ndĩrongwĩre nĩ mũndũ ũgwĩtwo Petra Njeri wa kũrĩa kĩa Rũtara Gatanga yanjĩra ngũgeithie mũno marĩ ta andũ ethĩ nĩ ũmakenagia na Ngai agũteithie ũkinyĩre hau ũkinyĩire na ũngĩkaigua kana ũngĩkona handũ hena opportunity ya Ayuthi rĩ ndũkanatuĩke kĩhingo. Nĩ mwĩre nĩ ndenyihia na nĩ ndanyita ndũmĩrĩri ĩyo na Ngai ateithie ndikanatuĩke kĩhingo. No he handũ ndaigua wa challenge Ayuthi ndeyũria ciũria njikaire harĩa wauga atĩrĩrĩ kwĩ mbeca ici cia fund na kĩgĩothe wamũria mũrĩ mwanyitana mũgathiĩ gũcietha Mũyuthi no aingĩrie wabici atanyitĩtwo guoko twarie mabeti mũndũ no ume kina ngofu oke treasury atarĩ mũndũ wa mũroka gũtwara maũndũ macio maingĩ kina mbeca icio cia youth fund rĩ maũndũ mothe makoragwo me devolved kana nĩ macokirio matũra-inĩ ũgakorwo na ndũranidi gũka ofici ya youth fund Nairobi ati head office nĩgetha ũheo mbeca maũndũ mothe manjagia kina evaluation at the constituency level nĩ kũrĩ ofici icio cia youth fund na ofici icio no ngĩthiĩ ndũkoraga raini citikoragwo andũ kuo na ti atĩ mbeũ njĩthĩ matiũĩ ũhoro wa ofici icio mbeũ njĩthĩ aya rĩ no matinda thimũ-inĩ makĩgungu maũndũ nĩ moĩ ũhoro ũcio nĩ kũhũthĩra matahũthagĩra mĩeke ĩyo kana kũmaĩrĩria maũndũ macio makoragwo ofici nyingĩ cia thirikari ona ũngĩthiĩ nĩ kũrĩ district veterinary officer ofici icio ciothe cikoragwo cianjĩrĩirie matũra-inĩ nĩgetha cigoka Nairobi ikoragwo yo head office. Confidence ĩyo ya gwĩtwara tondũ amwanga nĩ yagaga atĩ nĩ nguma mũciĩ ndathi wabici kwa governor nĩ gwĩtwara nona na njiguo na nyamũkĩrwo kuo ndio ũrĩa ndoka hana na gambuti ciakwa ũndũ wa mũthemba ũcio nĩguo ndĩageri gwetha courage ĩyo ngiuma kwa ya Mũyuthi. Ngũcokia kĩũria kĩu na kiugo kĩa Bibilia na ndirĩ mũhunjia he mũtumia wonaga mĩaka 12 tigathire akĩhutia gĩcũrĩ kĩa Jesũ akiuga ahingĩrĩrio kana ndahingĩrĩrio no arĩhutia he mũtumia ũngĩ warokaga kwa Nicodemus o rũcinĩ kina mũthenya ũmwe Nicodemus akiuga mũtumia ũyũ nĩokire gwakwa mũno akĩmũhingĩria ũrĩa endaga tũrabatara confidence ndĩbundithagio thukuru na ndĩgatuĩka thukuru atĩ ndĩgũragwo ngĩthiĩ nduka-inĩ nĩ kwĩtĩkia na ũkamenya atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ ngũkĩra njoe magũrũ makwa na thiĩ ũguo na rĩrĩ tũkorwo atĩrĩrĩ atĩ kũndũ guothe tũrathiĩ tũkahingũra mũrango twanaihũria mawĩra
tutige gukoragwo na expectation ati o muthenya no nginya wiro yes tondu attitude ya kwitagira kwiragwo yes muthenya ule wero no niwe tunaga ngoro ni uthiage wina open mind that undu uri urenda no twike wa gukinyanira kana no wage gukinyanira nigetha ndukana kwe ngoro kugeragia maundu na mundu ugeretie akagwa ni mwega gukira mundu utari urageria tugithoma ngatheti umuthe tukimuramura ri tuonire andu a Murang'a ni manyitanaga guoko ukatuthie ukangukirie na ndaigwa acokeria Sabina ngatho ongerari akungi atia manyitanire ithuĩ twĩtwa Murang'a tugaga kamũingĩ koyaga ndĩrĩ manyitane moko ũngĩenda gũthiĩ haraihu unyite mundu uri ungi guoko muthie nake ungienda guthie na ihenya uthie wenyike no wagwa ni ukaga mundu wa gukunyita naguo asante sana ngeturekerie hau ngwenda uge horo na no gugwita ringi tondu witikire ndagwita betire itikira tondu cigo ciaku ciina goro muno ni cia goro muno cigo ciaku ni ndacienda tanu wathomithia wanjira atiriri no nginya umire uthiri mundu ona ugikorwo na kiheo kinene atia giota ngari ta riu ndingitaka mbau kana andũ makire mbere itu uthiri mundu gakimenya wina kuria kundu gwitao karogoto ndirirwo i mathira uthiri mundu gakimenya wi kundu gwitao kirimiga mathioya kana gekumari na gukuruiru ebugo example kuri andu amwe mathakaga mithako ona andu amwe manjirie kwihakaga coka na rangi muiru atikina atongoria maumirite ri ni urona mundu ucio ni arehoya kwi muthuri wa itura aheo kahinda gwika mithako iyo mundu ngierutaga ireveta mundu ni kwiyumiria yumagiria na kiheo kiria Ngai amuhete mundu tugaga karwimbo kiyumiria na rwimbo rwa ona mundu tacirwo ajibi he muthenya umwe arutire rwimbo rwa mbere rukiaga kuigwe agithie nyitirire na ndagakue ngoro asante wacoka mwena wa Murang'a wethanie kaunti ya Murang'a nigumageithia muno ngeithia andu acio othe utegucagurwo nao haria Murang'a yothe handu ya ruma salimia watu sana na tugucaria tongoria o ta inywe tucarie Beti wa Naikuru Beti wa Laikipia Beti wa Kiambu atongoria ta inywe tumarehe haha nigetha no tumaigue na meyarie na tumahe kanya ga kumenyeka gwi bururi nigetha no mundu ucio agithi gucaria gitura gya utongoria nake ndagetige thengi muno Beti ucio tuma nake ni Beti Maina Kamau ni ukwenda kuga undu itanarikia tauga uria ukwendaga njoke kwi Beti hani uga uria ukwendaga niguga ndarikia gucokereria na mohoro maitu na njira nguhi ma ithari ria thaithatu thengi muno Beti urorete kamera eno yaku wega ri ta tuhingire tabarire eno ta mutangathi Nani ambush. Nani ambush. Reke ndikegwithie muno kama tondu ndageria ugo nikugeithia jeshi na jeshi ejirire ndikamegwithie ko ndageria kurikiriria ugo no njire andu atiri tondu ni ndona kama uoya mask njire andu itumathie na mbere na kwigitira murimu uyu wa corona na mamenye wikuo na kwigitira tigukiga na tiguoya na mundu wigitirite akirite mundu utegitirite maitio manini tu kwaga kurora kamera asante sana asante thank you very much asante ndio tukirana baadaye thank you